Ona ndĩreciria ti no mwe ũndũ arekaga to kũmanĩka. Niĩ ndirĩ ndĩramenya nĩ biacara ĩrĩkũ arahũra kana ena mũndũ ũyũ no anga atũmĩtwo nĩ kambuni fulani akorwo kwĩna ndawa irarorio through sex. Nĩ maũndũ ta maya ma gwĩkĩka kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ weird. Noguo noguo mĩrimũ ya AIDS yokire. Nĩ mũndũ ũmwe agathiĩ agekĩrwo ndawa agacoka agakoma na andũ. Kwĩna mũrimũ ũrenda gũtestwo no kũgerera maraya macio. Ahiki acio othe marorwo mũno. Mamake. He kĩndũ kĩrarorio na gĩkanengerwo mũracia tondũ nĩwe ũtarĩ thoni na ndarĩ guoya. No korwo he ndawa anyuĩte rĩu acoke ciumĩre njĩra ĩyo cigere sperm-inĩ kũgwatia andũ gũtest ci thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ. Hena ũndũ ũrarorio na ndawa ĩyo gũkorwo ĩgũkorwo epidemic hĩndĩ ĩngĩ. Mũhaicĩre ũcio arahaica ndwaru kĩhinyio arutĩtie West Africa na ndanaigania ahiki rĩ, athiĩ Nigeria ndanahiki ararogota andũ bara. Hi, hi, how you doing? Na agakuonia na agakorwo ena hinya ũcio atĩa? Atĩ Rĩu Shiro wa Oakland nĩokĩrĩire Bishop Mwai na njĩra nene mũno na kũmũkinyangĩrĩria thĩ, na ũũ nĩ kumana na ndeto iria irakarĩtie akenya na njĩra nene cia The Russian Guy kana mũndũrũme ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ matũra-inĩ ma Nairobi kũnyamaria airĩtu oro ũndũ ũmwe na atumia. Mũndũrũme ũyũ kũrekwĩrwo no gũkorwo kũrĩ na kĩndũ arahũthĩra nĩguo ahenererie atumia kana airĩtu aya, kuona thutha wake kũgeithia mũndũ step ĩrĩa ĩngĩ ĩrarũmĩrĩra nĩ airĩtu na atumia gwĩtwara gwake nyũmba. Oho nĩ kũrekwĩrwo atĩ Russian guy ũyũ no gũkorwo nĩ mũrimũ wa HIV and AIDS arĩ naguo, ũrĩa okĩte gũtambia gũkũ Kenya, kuona bũrũri-inĩ wao mũndũ arwara mũrimũ ũyũ agwatanie no kũragwo oragagwo. Russian guy ũyũ nĩerĩgĩte gũcera kanitha-inĩ wa Bishop Mwai, na kũrĩa ahenereirie mũirĩtu na hau hau agĩthiĩ nake. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV wĩiguĩre ndeto iria Shiro wa Okuranda aumbũranĩtie na gũtiga akenya na hahũ na guoya mũingĩ. Cio nĩ Bishop Mwai arĩa mwendaga mugaga nĩ mũhonoki. Ah, hello. My English is not good, sorry. My English is not good. I'm from Russia. Eh? Na okĩte kũhaica cirika. I don't understand, sorry. No, I speak English very little. I don't understand. I don't speak English. What? Sorry. It's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please, Russia. Russia language. Korwo nĩ onagio, korwo Mwai nĩ onagio aregete kuona nĩ mũkora nĩkĩ ũkĩte kanitha. Sorry. Small English, yes. Your daughter? She's just my daughter. Kanitha mũthenya wa kiumia. Na mũirĩtu ekĩrĩte nguo cia aca kana. Ĩro naragera na thĩinĩ. Nĩ wa kanitha ka Mwai. Athi kũhaicwo nĩ mũracia ũrĩa ũrahaicana. Yes. Ngwendaga kũmuonia arĩa maigaga Mwai nĩ onagio rĩ. Mwai my foot. Mwai ngunyi. Takataka. Arĩa mũraigaga Mwai nĩ mũhunjia nĩ mũhonokie ha. Mũthũngũ ũrĩa ũrahaica no thiũrũrũkĩte Afrika yothe akĩhaicaga airĩtu akĩmekĩraga na akonania airĩtu a Afrika ndũnina ndagĩka thate tondũ wĩ mũthũngũ no makũhe. Ma nĩ furisa, maburicaga nginya mĩĩrĩ. Marutia gũburizwo kũrĩa West Africa rĩ, arathire Nigeria, arathiĩ Ghana, nĩ mũronire mbica ĩyo, ona ndamĩona mũndũ ũkũndũmĩire. Aracoka ena kamera, ndikari kũrĩa mataramĩona. Basi ĩ haha mũhuko nĩ ta mbairũ kanyamũ kanini kana gĩbungo gĩa cati. Arathiĩ akaringa mũhiki itherũ, e barabara nginya Gĩthũrai atũngana na mũndũ, hi hi, yeah, how are you? Eh, ndũkĩhe namba makauma na thutha. Agakwĩra few moments later, e gwake nyũmba mũirĩtu akĩrũgarũgia njaga kũu. Arathiĩ akamanĩka, akamanĩka, akamanĩka. Mũthenya ũmwe no akome na indo ta ikũmi nĩ ndawa irĩkũ akorwo anyuĩte kana twendi. Kamanĩka, athiũrũrũkĩte West Africa yothe aroka Kenya. Na nĩ Kenya ũrĩa hiki mendete gũburizwo. Reke ngĩkwĩra reke aburice na nĩ burĩ. Reke mũthũngũ akome na andũ. Arakomire athiĩ nginya kanitha ka Jesus Winner. Aratũngania na acio makĩingĩra kanitha amwĩre nĩkĩ kũrĩ gũkũ nĩgetha amuonie how useless you are. Na Ngai aronania ũrĩa Mwai akoragwo useless nginya arahenia mũthũngũ like, that's my daughter. Ti no jokes maramĩki but mũirĩtu ũcio agĩcokire gũthiĩ kũhaicwo nĩ mũndũ atoĩ mũndũ ũhaicĩte andũ othe akĩanĩkaga Facebook kĩrĩa thĩ yothe ĩrorere. Kanitha wa Mwai nĩguo ũcio rĩu wanĩkanĩirio na njaga icio, onaguo ũronirwo njaga. Na kwĩ njangiri cikũira Mwai nĩ aronerwo tũthuti twa andũ nginya twĩ hau tũkiuga atĩ ararũĩra Mwai. Umbwa wewe, rũĩrai ngoro cianyu, rũĩrai mĩoyo yanyu, tia kũrũĩra mũndũ. Reke manĩkwo, andũ aya nĩ aganu, andũ aya nĩ itheria, andũ aya nĩ amaheni. Korwo nĩ onagio nĩwe ũngĩarũgamirie mũndũ ũcio. Kũndũ kwĩna mwaki wa Ngai, mũndũ ũcio ũguo arathiũrũrũka akĩanĩkaga andũ, agĩkomaga na andũ ovyo ovyo, angĩarĩirwo hau mũrango-inĩ. This is the guy. Gũkũ nĩ woka kũndũ kũru kwĩna mwaki wa Ngai, mĩtugo ĩyo ũreka ũtige. Ona mũirĩtu ũcio mwĩ nake tikũmwendera mũno ati this is my daughter. Do you know Mzungu? Hey, today we have Mzungu in the church. Mzungu. Nginya mwai akuya mũconacone. To nĩ mwerũ. Na hĩndĩ ĩyo kĩtareka andũ mĩtugo ĩno yothe, arathiĩte nginya kanitha ka Mwai. Mũthũngũ ũcio Mũracia. Nĩ mũraigua akiuga Mũracia and don't speak English. Arefanya nginya ndoĩ gĩthũngũ. Mũracia ũcio yatũmĩtwo nĩ ngoma kana atũmĩtwo nũ anĩke airĩtu a Afrika ũrĩa me loose. Mona mũthũngũ ona matiĩkĩraga mũbira, nĩ gũthiĩ mũmũhaicithĩtie, mathiĩte mahaicĩtwo kuma West Africa, marutia Ghana, ona gũtirĩ ũrahoywo merĩ, nĩ gũburica, gũburicwo. Mahana burica ĩrĩa ya kũheanwo ona ũtarĩ ona kĩo kana hena kĩndũ ũtarĩ, no thurari maraiga thĩ. Marona tu mũthũngũ makaruta nginya atumia ene, araigire arahaica akahaica atumia ene, nginya akĩmwĩra yerie na mĩaka igana 50 no agathiĩ akahaicwo. Ndagĩka 30 nĩ ta yaroge. Ndiũĩ ndũ mahenete atĩ visa ĩheanagwo ũguo. Ona ũngĩnengerana he ũgĩkorwo wĩ Rusi ũguo he mũndũ matangĩkwenda merĩ, ona tagagũcokerera. Ũguo mũyo hĩndĩ ĩyo athiĩ eciria akerwo nĩ merĩ, ĩkorwo ndinakũhoya merĩ rĩ, ona ndinakũringa itherũ merĩ rĩ. Kũmaanisha ona waikara gwakwa ũrĩkagwo nginya nĩ jirani we. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda ũhana o ngui, ona inyuĩ mũrahaicirwo mũhana o ngui. Mũretĩkagĩra raithi ona nginya ti kwendia mũrakendia, narĩ korwo nĩ mbia mũrakĩheagwo tũkoiga mũrarĩ wĩra. Takataka nyinyi. Useless bitches. Ciothe ũratũngania nacio no ngui cia ciana na ngui cia andũ na ngui ngĩgu. Ĩyo andũ a gũcambithia Afrika theri. Ona ndĩramenyeka kana nĩ mũkingo aragwatania kana nĩ kĩĩ tondũ mona mwanake mũrũngarũ mũthaka. Thurari ikeruta. Iranjia kũhĩa Ngai gatuĩka ikauma. Andũ meyagĩire kĩene makeyagĩra rĩu manĩkirwo othe. Kwĩna mbica ya atumia makĩria ya 200 mekĩrĩtwo video-inĩ mbica-inĩ ciake. Mbica ĩyo ĩkwĩra ĩkuĩte mbica icio ciothe, mũndũ ũkũndũmĩire ndina mĩcĩbu na ndĩciende mĩcĩbu na ndina mĩcĩbu. Yothe atumia othe mekĩrĩtwo thumbnail-inĩ ya mũndũ nĩndamona. Maikarĩte manĩkĩtwo ona ndĩreciria ti no mwe ũndũ arekaga to kũmanĩka. Niĩ ndirĩ ndĩramenya nĩ biacara ĩrĩkũ arahũra kana ena mũndũ ũyũ no anga atũmĩtwo nĩ kambuni fulani akorwo kwĩna ndawa irarorio through sex. Nĩ maũndũ ta maya magwĩkĩka kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ weird. Noguo noguo mĩrimũ ya AIDS yokire. Nĩ mũndũ ũmwe agathiĩ agekĩrwo ndawa agacoka agakoma na andũ. Kwĩna mũrimũ ũrenda gũtestwo no kũgerera maraya macio. Ahiki acio othe marorwo mũno. Mamake. He kĩndũ kĩrarorio na gĩkanengerwo mũracia tondũ no ũtarĩ thoni na ndarĩ guoya. No korwo he ndawa anyuĩte rĩu acoke ciumĩre njĩra ĩyo cigere sperm-inĩ kũgwatia andũ, gũtest ci thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ. Hena ũndũ ũrarorio na ndawa ĩyo gũkorwo ĩgũkorwo epidemic hĩndĩ ĩngĩ. Mũhaicĩre ũcio arahaica andũ kĩhinyio arutĩtie West Africa na ndanaigania ahiki rĩ, athiĩ Nigeria ndanahiki ararogota andũ bara. Hi, hi, how you doing? Na agakuonia na agakorwo ena hinya ũcio atĩa? Atĩ ũrĩa ona ndaraga hinya wa gũkoma na andũ kena karĩ ndegwa ya mũthemba gani? Nĩ maheni. Kwĩna ndawa araroria ũcio e vision-inĩ fulani. Something is not right somewhere. Na thutha wa mĩaka nĩ tũkaigua e mũrimũ mwerũ ũkumĩra. This is unusual. Ona niĩ kĩrĩ ũguo ndĩraiga Njeri wa Ndirango. Hena ũndũ niĩ ndathikĩrĩria ndinawoya na njĩra ĩyo atĩ ya gũkoma tu tondũ gũkoma ti ũndũ mũndũ, your body is your choice. Ũrĩa ũrenda gũkoma nake, ũrĩa ũkoma na ngui, ũthiĩ ũkometwo nawe ũguo. Ona maretwo bara, ũka. Arathire nginya kanitha kwa Mwai. Arakua mũhiki arathiĩ arakoma nake na aratigania make sure andũ aya nĩ amanĩka. Nĩkĩo ndĩrona ũndũ ũcio ti wa kawaida. Agũkore bara. Ona andũ nĩ magĩcemanagia nĩ hoyo na ngari igũrũ na magagĩthiĩ okorwo nĩ biacara magakĩrĩhania. Matirarĩhwo. Nĩ andũ mararogotwo makerwo hi hi nĩgetha onanie ũrĩa Kenya anga kũrĩ andũ cheap kana kũrĩa aragerera. Ona ti cheap ndũrĩa matiringagwo itherũ merĩ matete matathiĩte. Makoywo juju akandĩka 15 minutes later. Erwo njing'i nao kana rumu aratigana amamaka nĩkĩ? Nĩkĩ aramekĩra nĩgetha kĩndũ kĩu no nginya mũkamaka andũ acio in another 10 years kana in another 5 years germs ĩkorwo ya degenerate mwĩrĩ. He mũrimũ fulani, he kĩndũ arapass tondũ arenda mũbira nĩ arauga maramũhe ũguo. Mũndũ ũcio ti wa kawaida ena ũndũ ena ndawa enacio kũrĩa ekũnyitĩrwo bagi ciake irorwo na information yake yothe yoywo. Tondũ ĩyo rĩu gũtirĩ thĩna nĩ atĩ ngui ciothe itiraumĩra ndiũĩ nĩkĩ marerwo kana nĩ threat ĩrĩkũ maraheo kana maracoka makonio ndawa ĩrĩa mekĩrwo kana kĩrĩa marĩa rĩngĩ he ũndũ marapromiswo kana magacainithio maratathi tondũ gũtirĩ mũndũ ũra come forward nĩ arĩpirwo kana nĩ abocirwo tondũ maramenya nĩ arekondire recording ciothe ũrĩa ũgũkenete we nĩ wona mũthũngũ. Niĩ ndinoya na njĩra ĩyo. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ĩiguaga tũkĩrwo twĩ deplorable. Nĩ mũraririkana mũndũ ũrĩa ũkaga Kenya kũmũhe mirioni cia mbia na foundation ciake, nĩ ũmwe wa ngurubu ici ciothe ituĩkaga ũrĩa Afrika mekũninwo. Afrika mĩrimũ ĩno yothe ĩthondekagwo ĩthondekagwo nĩgetha ĩkanina mũndũ mũirũ. Na nĩ mũraiguire hĩndĩ ĩngĩ tũkĩtwo deplorable, tũtirĩ kĩndũ tũigagĩrĩra metha-inĩ, tũbatiĩ kũninwo in another 20 years, gũkorwo gũtarĩ na mũndũ mũirũ thĩinĩ wa thĩ maninĩtwo. Koguo gũtirĩ germs ĩtangĩturwo na ĩgererio mũndũ mwerũ, tondũ ĩyo nĩ weakness ya mũndũ mũirũ. Tũretirwo deplorable mũthenya ũngĩ, na mũndũ ũcio aroka Kenya na atura mbia na aroya ningĩ anga amũthondekere foundation. Mbeca ciothe cia mafertilizer cia nakũ indo ciothe cia gũthũkangia genetics, indo ciothe GMO irehwo Kenya igeragĩra andũ-inĩ, icoka ikaneanwo. Ũrĩa ndamwĩrire fertilizer yokĩte through ũrĩa ningĩ nĩ kũroirwo mũirĩtu anga Kate the actress anga ũ nake araneo mbeca cigana ona aretwo macemania anga kũ hĩndĩ ĩngĩ Senator Wanjiru wa Chege. Indo iria ikũhetũkio gũkũ thinyu mũrigana no ma foundation nĩ andũ mareka, na indo iria ikũneanwo iriũkaga na marĩtwa ma andũ acio na container cia atĩ nĩ cia gũteithia, nĩ indo mũkũrĩa mĩaka ĩngĩ ĩroka. Ona mĩtu ĩno yokire ĩna bleach thĩinĩ, ĩna chemical, mũtamenyaga nĩ ndũ mũrarĩa. Mũriuga indo cia kũheo nĩ njega mũno, rĩai biũ. Mũndũ wa kũheo ona mũkĩuga mũthĩni kaba angĩkua mbere ona atahetwo mũtu ũcio.